Ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu. Karibu sana na niye Tetagwo Muthoni wa Kirumba. Good morning Kizangela. Good morning Muthoni wa Kirumba. He is Kehenjo original. Yes, very very fine. And working very well. Working very well kugaterere. Mwe wakwa ni urahura wega. Mwe ni urahura wega. Na cia God. Na nenda cia Ngai. Na wakeigwa rubero na twacanjamuka na ruo rwa mbere. Twa twarithia wega. Na githe maundu tuimo macio. Kwanyu ko hiana atia. Wito tweconjo. Ogwo utina thina. No kahe no umothe gatiteira. Umothe ona Nairobi tikuru. Umothe Nairobi ona kuo tikuru. Ona gicuka tiku bed. Ndu gwaku kuhana atia ukima base ukima kuria mwena wa base. Wagera muno. Ngeithi nyingi. Igethogoro twiyoni. Riu no kameme. Acio na matire makoro no horongi. Kameme na ngamacokeria ngatho muno. Na mundu wothe utaregeragia mutambo. Ngamucokeria muno ngatho makiria. Ngatho kuma ngoro gitina. Kwanyu ni kwega. Gwitu naguo ni kwega. Na ngacunya bejokeria muthikiria ngatho. Ni kuregera kameme. Thank you. Wamenya kuria athiurukite. Nagothiurukite. I doubt. Ni rocine. Agathiurukite. Getha. Wanjiko wa nguri akirekia ri. Beta thiti maciora. Aje kuyuka. Na nginya jitithie ringi. Agathiuruka no mwico ri. Ndakira ndi haha turi. Ndoke tucokerie muthikiria ngatho. Thank you so much. Na gwitikira guka gututhikiriria. Ona ninga gicokeria Ngai ngatho ni gukuona. Na gugukinyia guku. Na gukorwo wi haha tucanjamuke. Hatikire undu ungi. Yes. Ongo ni umire kure na watiga maundu me sawa ri. Kabisa. Kwanyu ko hiana atia. Gutuna ko twe sawa. Ndigira andu me sawa. Ni maratutambura. Muno. Oraiwa makiuga atia. Kou. Mwetop. Baba mwetop. No wega gukigano. Na majori atiriri. Kana omothe ndagukora ri. Makirakia kunjori oguo ri. Kimatatu-ine ngigukite kambi. Kira ndagikuga agi andu gikamaumiria ramini. Mutiga kunoga na kuriro. Kiambe kigerie. That's a very nice idea. Kigerie kana nikihota gwika atia. Kuonaga customer. Kirokite ira. Kirarara tauni. Ka ucio ni akuona mbeca. Rocine ri. Andu magioka mathirukiria andu tatatu uguo ara manda kuingiraga. Mena barakoa. Metreiria yangi. Nderevo kahingura murango. Acoke murango ingira thiini. Arurumia kega Kinyamu gia kana. Ndio tuingira turi athuri tatatu uguo. Kiambia kwambatia uiro. Kiambatia tuikara ta hutu atereire uguo. Hari athutha ri. Taigua Aya. Nyau. Aya. Kenyau gikomire matatu-ini. Kenyau kira ingirira ngaira. Kira koma matatu-ini hara thuna gete gia thutha. Ndirabanjia kuhura rethi uguo ri. Kaiwe inagana ri. Gekagamba Ke backseat. Iyo twahogora. Twagora Kenyau getirenda kurorwo. Gekambururuka. Koguo kai Kenyau muthemba uri kuguo. Kirenda ukana kuria. Ndio kore nyau iria cietagwo njangiri. Lau nyau eno ri. Ni njangiri cia gethaka. Egituguthurire. Tuhingura mirango tuuma ngari. Nginya ndereba. Kai kiuma keiro. Ene keiro bio. Kio ndirakwira. Ne keu. Twahingura gatirisha. Twakenyugutira ihiga haria thiini. Kiaringo haha hips-ini. Kiagamba gitirauma. Gekoreta maitho kaigite andu arate. Oh my goodness. Giki twamenya ni kiu. Na nyau ni very dangerous. Twahingura mirango ri. Gukuraga. Ona twahingura mirango ri. Ya ngari ri. Gitirauma. No wone karaga kuma. Riu haha ni hakiri rute we. Riu hau ni hakiri cia kihenjo. Ona to Tigana hakiri. Tigana cia mwana matatu. Hakiri cia kihenjo. Tondu wa mwana uga atiriri. Guthio borithi. Gioke kirathwo. What do you mean? Ni wo mwana uga. Acio marera nginya ngirona. Ange makauga atiriri. Tuikie mukwa. Wena giito kiana. Kiharukio ngingo. Geitwo. Nyau ndingiharukika. Ndingiharukika. Ate kigucio. Orothie komeikia kirurumo-ini. Ongiharuruka. Ometiga hau. Ni ndamena nyau ndena. Kanyau kia meo mingi muno. Haya kanyau gakira meo mingi. Tene tuingire kebini ya hakiri ciaku. Ni ucio. Tuingire Banjura Obragata. Hakiri. Wa Obragata cia shaman. Kure ke
ngwire nĩ ngũngenagia mũno nĩ ũtambũraga wĩra ũrĩa ũtambũraga mũno mageria gwĩciria meciria maremwo woka na idea ndoka na idea wacora atĩa ndauga nona harĩa kamũkainĩ kare he gĩtangĩkoragwo na hau hatiagaga mbĩa no ina mutego haha buthe nduka-inĩ itegwo haha igana harĩa ndũĩ kamũkano kana na mbere ukuga kaheo nyama ĩrĩ nĩtagwo mutego igwa na harĩa tũitũ tũhurũkĩte ũguo nyamũ ĩtagwo twaigua bea hihinyo bea nĩ anyitwo na nĩ ndĩũria ndĩrĩrĩ na ndirĩ na ũru njohera nĩ athuri matega kana nĩ ihĩ ciana ciĩkũ thaa icio mwana rokera thaa icio athiĩ kũ ũkĩnyita nĩ athuri heni no tia kĩama ũĩ kĩrĩkũ Jubilee kĩa Jubilee ngĩmũigua tumia tia kano nĩ kwenda kũmenya kana nĩ athuri kana nĩ ihĩ aca ihe gũtirĩ mwana ũkĩrĩte thaa icio akĩrĩte na biũ atĩ mũigua ũracia tũikarĩte ũguo tũngĩgeterera mbĩa nyitwo rĩ mbĩa yagamba atĩa ĩrĩ nĩ athuri hĩndĩ nakĩo Kĩnyau rĩ ndũĩ nĩ kũhinge kĩragĩire harĩa no rĩu wewe ta mĩaka yaku no weterere ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũtakĩrĩ mbici gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ wetereire thĩ ona gweterera kĩ mbĩa akĩndenda kũhũthĩra yanyitwo yagambio nĩ kamũtego haya wamĩtia niĩ mbĩa ĩyo gĩthomo gĩakwa kĩrĩrĩ wahingũra kĩmbini yakwa rĩ gĩthomo gĩakwa kĩrĩrĩ haya nyite mbĩa kamutingo yogu mutorore na thi ngai nona no ndingihota kwigonya ingigonya na imuoyo to nĩ gĩtũyũ na imuoyo thiĩ hingũre gatirica gĩtũyũ nĩ kĩrĩa gĩtinda kĩoro wanyita na guoko tũtũrĩrwo ara mĩrimũ gũkũ tũtikamenya nĩkĩ gĩa tũnini aca nĩ ndĩkamũrire aya wanyita gĩtũyũ tona twahingũra mĩrango rĩ twahingũra mĩrango ũguo rĩ Kĩnyau gĩtirauma rĩu twahingũra mĩrango ndĩkĩnyugute thĩiniĩ Kĩnyau kĩrĩa rĩ kĩone gĩtũyũ manjia gwĩka no gĩtũyũ kĩ muoyo nĩgetha kĩũre rĩu kĩora rĩ na Nyau ebuate gĩtũyũ kĩrĩkũ mathi maumĩte to cigũthi na kũu njecithi mahuti-inĩ wanyita gĩtũyũ tũcokie mĩrango nĩguo twĩke atĩa mũkũre na ndereba ndamura ikara tiarĩ harĩa Kĩnyau gĩkumĩra ũguo gĩteng'eretie gĩtũyũ rĩ ũhũre nyamũ mwaki na ithuĩ tũndaivu thĩiniĩ tũharũke nginya kĩanda gĩtũyũ gĩ guoko nyine ndaina-inĩ na kĩna hinya kĩna tũcoka gĩtũ akĩrĩ 6 pack kĩna 6 pack kĩnyara njogo no agĩceha kĩhara njogo no agĩceha 6 pack aho makĩhara njogo no agĩkinya ona kũira wakĩnyita ndakĩnyita ũguo ndamba ndathi gatirica-inĩ Racumĩkia Nyau kĩrĩa na gĩcicio nĩkĩragamba Kĩnyau rĩu nĩ rĩu kĩanjia kũharanga gĩcicio nĩkĩona irio ndamenya haha ngĩikia gĩtũ ũguo gĩgũcoka kĩguthũrwo citiumĩte nja ndahingũra kĩmũrango gĩthiĩ gũikia gĩtũ ũguo rĩ aratirĩ na tofauti indo ici ciothe ciĩ hau ngari tofauti atĩa wauga tofauti atĩa inyuothe mũrĩ amwe nginya kanyamũ ka gathĩti kaima hau gaka no rĩu rĩ Nyau rĩ Nyau mbĩa rĩ na gĩtũyũ mbĩa ĩno cua rĩ na mũthikĩrĩria no kĩ kĩna bata kamũndũ ka ngathĩti ona ngathĩti Thũgũnũĩ Express wathiĩ ũĩ atĩa niĩ ndakĩnyita ngathĩti menye rũgano rwaku nĩ rũkandĩkwo wĩra rũgano rũkandĩkwo wĩra ũrĩa wothe warutaga tiganai na ruo rũgano rwĩrĩkĩragwo maũndũ mothe reke ndute igoti ĩno ngathĩti wĩra wake wĩra wake nĩanyitaga itũyũ ngathĩti ĩraiga atĩa kwĩna mama 411 eni kwĩna ma breaking news na ma headlines andĩkĩtwo wega utapona right ati nini utapona right
Leta hiyo sindano. Right. Right. Jaza dawa. Right. Lakini taduka na left. Mutongoria wa bururi ri ni kuhingura thibitari ya KU officially umuthi. Aya. Officially. Na nĩ rarutire wĩra mwega mũno gĩtiribu gĩkĩ gĩa COVID. Nĩ twa ogono gĩkũra hau kĩa ndaiga atĩrĩ. Itandairia nyingĩ biũ gũkũ mwena wa Nairobi. Ciĩ kũrĩa. Wa thibitari ũcio wa KU. Right? Utapona. Right? Ndio akometio guo. Ede no amia no kometio. Tono nginya makorwo ho. No. Ni new normal. Eta hiyo sindano, right? Right? Utapona? Amugenda this side. Right. Jano ridugwa right ama ridugwa left. Good job. Ngeja bo higoro. Eko higoro mothe. No cio no era mwega. Tongoria mwena ucio muthenya wa muthi. Ko abondo ra uthera tika road. Amenya go corona traffic. Crazy ufange muthenya waku. Haya. Mwanake mwena ucio. Haya. Ndahikana haria thutha. Ni ndona no nie ingituka president wa bururi uyu. Haya. Gutiri ungi. Kando ni magorokire. Ona inye ni murona uguo. Ni amarona. Ni gorauga. Ni ndona no ingituka president wa bururi wa Kenya 2022. Gutiri ungi. Ona inye ni murona uguo. Ngai atokinyaniria. Nancy Baraza uri wagucietie kirumbo inioruri. Arani nego kerogama. Ure kioneki giake. Aterere. Arani nego rogama. Haya. Ginyake. Ore wagucietie kirumbo iniuru. Ginya mena mutu ariu. Ona haya. Arabu ene arauga atiri. Ona nywe murona niwe. Tore aho tu muro tiron. Jaji. Tukiramya atuire ku. Are jaji. Gokora ithire tugakirugama timsajamuka. Timsajamuka tugame. Tugikora kura nyingi kumukira. Hivi. Abukogo kuri amajagwa ya Professor Mangorio ni agasha. Ata tigo kiora nyinga ike. Ya kangenga, ya kubuka. Igwe. Twe. Ya Maria. Rejiga nuizio. Adi gatagate. Ake hiyo haragatagate. Na hadi kito mikono juu. Guy. Lala frat. Haya. Ni kwa ndo marakomio. Tawa ile kwa mfuko. Haya. Pande kwako nyumbani. Haya. Thigari cia EACC. Gukora andu akemsa. Ajona. Mwana tio rukungu. Kauga gatigo kige atiberia. Ona karaga ire githuku gate hari. Etago machari. Etago ate. Majarina. Dale hari. Like that.